Mĩhang'o ya kwandĩkithia kũrũ arĩa makinyĩtie mĩaka 70 guothe bũrũri-inĩ rungu rwa mũbango wa Inua Jamii iratwarithio na mbere kwa ihinda rĩa ciumia 2. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maũndũ megiĩ ũgacĩru na mĩikarĩre ya mũingĩ Joseph Magosi Motari akiuga wĩyandĩkithio ũyũ ndũrathutũkania mũndũ ta na hau kabere, ĩndĩ nĩ mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 70. Hii mradi si kwamba wewe ni mama ya PS kwa hivyo utakiwa kupewa. Hapana. Eti wewe ni mama wa ama baba ya mheshimiwa utakiwa kupewa. Hapana. Hii ni mradi ya Wakenya wale wamefikisha miaka 70 na ambao hawana pensheni yoyote kutoka kwa serikali. Oroho no ahithũrĩtie atĩ marĩtũmagĩrwo mbeca ciao mweri mbere ya aruti a wĩra thirikari marĩhĩtwo mĩcara yao na thutha wa mĩeri 6 marĩciamũkagĩra thimũ-inĩ. Na Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Ruto ameniagiza kwamba niwe nalipa hii pesa ya wazee, pesa ya walemavu na pesa ya wale yatima kabla sijalipa mshahara ya wafanyikazi. Sibuka na ile kasimu ya wamama mnikawizi. Hapo tunakuwa tunaweka hapo. Na ndio tumesema siku ya leo lazima tushikilie akina mama, akina baba, walemavu na watoto mayatima. Arĩtie maya mwena wa kĩhumbu-inĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kũrĩa marĩ hamwe na mũmbunge Edward Mũrĩu megũthũrimaga ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere. Hata hiyo wakati wa 15 kiisha, tunakuomba labda pia tusukumize hata kama ni wiki zingine 2, watu wale ambao labda kwa hospitali, wale ambao labda hasikii mwili vizuri, pia watu wapate muda ya kuja pale kwa ofisi ya social services, pia wajiandikishe. Mĩhang'o ĩno ĩgũkorwo kuo kwa ihinda rĩa ciumia 2 kũrĩa thirikari ĩtanyĩte kwandĩkithia kũrũ 500,000. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩhumbu-inĩ Gatanga, kaunti ya Murang'a. Rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.